Mwene kĩrabu kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 10 mwena wa Kangai Kirinyaga nĩ ikĩtio ngono nĩ abithaa a borithi hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ honge itiganĩte cia thirikari. Today on the ground we have KEBS, we have kĩrĩa, we have anti-counterfeit, and then we have Nakada. That team will assist us in unraveling the problem that we are witnessing this morning. Borithi marauga rĩrĩ ti rĩa mbere mwene kĩrabu gĩkĩ kũnyitwo na mahĩtia ma kwendia njohi njĩkĩrĩra mũkana, rĩu makĩũria honge itiganĩte cia thirikari kũruta wĩra na ũrũmwe nĩguo amwe ao matikaregerie ihera na kũrekereria mwonjoria ta ũyũ athiĩ na mbere kũnyarira mũingĩ. Each other where we see gaps, so that if there is a case that is supposed to be brought before court, that case should hold but not be dismissed on issues of technicalities. Mũndũ ũcio anyitwo atwarwo igoti-inĩ kũrekio rekagio. Koguo nĩ tũkũria nginya magoti ona manyitanĩre na ithuĩ nginya borithi nginya andũ othe, na nĩkĩo ndauga we calls for collective responsibility. Tondũ ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra witũ, thigari nĩ cikũruta wĩra wao, ngao nĩ mekũruta wĩra wao, mahinga irabu icoke ihingũrwo, icoke iheo license, iria ihingagwo nĩcio ciambaga kũheo license. Turacemania na anake erĩ arĩa mahonokete ciarera kũninwo nĩ njohi ĩyo gũkũ makĩnyita mbaru mbara ya kũhukia njohi ta ici. Ndarutirwo mũciĩ ndaigua andũ nĩ marethwo nĩ ũndũ wa njohi ĩyo, niĩ ngĩumbĩra ngĩthiĩ thibitarĩ, mwĩrĩ wakwa warĩ ta mwĩrĩ ndĩebotaga ndĩarembota gũthiĩ, ndigagua gũkũmani na ndũĩ magĩtirangĩka, ngigua kĩongo ũru, ngigua takandĩte niĩ takandirakua. No njohi ĩyo nĩ njohi ĩte njega tondũ ĩranina o ithuĩ ene. Kwanza mbeũ njĩthĩ ĩthirire hau yothe ona gũtĩ werutagĩra wĩra tondũ wanyua 61 we ũmũrĩe. Ũtukũ wa wakerĩ aikari maihũirwo nĩ matũkũya nĩ macinĩte kĩrabu kĩrĩa kĩendetie njohi ĩno. Tanjĩra rĩu aciari mitũ marakua nĩ njohi, ikonomi igũrũ, macio nĩ mathiko rĩu twanjikũrwo manĩrĩra ũguo, mathiko ithuĩ twĩikari ma Kangai tũmarakaru, tũkarakara nĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo tondũ korwo nĩ yahotire kũgiria mũrĩithi kwendi njohi ĩyo njũru, andũ mitũ matikinyĩte bau makinyĩte na tikumambia gũkua mũthĩ, matũraga makuaga no borithi cioka cigĩraga mbeca igathiĩ. Kũrĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ thutha wa kũnyua njohi ĩno, amwe ao matete ũhoti wa kuona. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.